tugicokereria thiini wa ikereka aria muthia no marajori maike kwa maiko no ka omoro kanini na kiagira tugathegera igiritire mago ne mwatu na turathieta tugitirihaga o ndumwe na tukiendaga ne tugukorwo tukirora muno uria thirikari nayo gukorwo igika thiini wa muthenya wa atumia a ndigwa na kaundu kamwe tungimura ni ati no twende ukimenya kana riu warehe atumia warurungana Nairobi ni atia weka hihi ni atia mungikorwo mugitwara uteithio wa mbeca iria mwina cio kuri ikundi imwe ta ici riu mamto turathieta tugitirihaga ri kioneki giaku ugitongoria atumia kure mwena wa Kikuyu urungurwa wa Janet urenda gumakinyia ha tondu tuuga gutire kundu urathi no igwa tugucerera no watumakia muno ona gathungu nikega muno nikuo ndarigwo ati kuma 94 gutire kimundu gikigirio uguo mamukiuge ndakwira ni ndekite common na mundu ni ahuragwo bio ni undu wa kiugo pronunciation githungu gutamuka ukuringwo ugwatara nginya umenye uguo ni ndekite kape atiriri kigurie murugire tondu kuratuka nao atumia matienda nginya kuruga nimo marutaga uhoro wigi to nginya ati utuike turarugira ukirugira muthuri ona uhoro wa kurugira ciana kwibanga karawe mundu wibangite ura kwage uguo njikarite ngi ihana tari chorus mundu ebange ndakarumirirwo ni maundu ma gwake tondu ngitiga ng'ombe ndunatuira ri mwana ucio ndunarugira ri maundu ndunahata nyumba ri utheru riri riu kuma thina macio magikurumirira uguo ri wicoka wambiririe ha no rima mucemanio wi munogu na wi muhutu hana ndu nao utwikaga ati athuri aingĩ nĩ kũragwo moragĩtwo nĩ atumia ao magekĩrĩrwo thimiti agĩoka igua mũtumia nĩ acemania na kĩmwana kĩnini akoragithia gathe kana burati nĩ yathira nginya arekĩrĩire mũthuri gathimiti kũrĩa athuri ta acio makuĩte na njĩra ĩyo na rĩrĩ harĩ nake mũtumia wĩna mũthuri rĩ agĩrĩire gwĩka atĩa tondũ mũthuri ĩmwe mũtumia ũcio wĩna mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũtĩa mũthuri ũcio wa mbere nĩ ithe wa ciana ciake na amutie na ndagaikare uguo eterere tondu guthie na gucoka ti kawaida tondu ingiririkana nie rucini ruria rwakiire ucio wakwa nigetha thie arwarire rucini rwa 5:30 na gikinya thaa 1 ya hwaini agithie ari na murimu wa muthinagia aringirwo ni stroke tondu wa gukora marua athi wira na wakora marua magutiga wira na rutite miaka 28 andikitwo ni thirikari kana kambi East African Cables yo marikagiriria waya nigethe karute wira ici cia thitima akemaka wathani wa Moi erirwo ni mukuru ainuke ngimumiriria meri akiremo ndatwara irio ndicoka kuhiuhia irio icio aya kotanaria aya ndiganirwo ngoya ngahiuhia na ngekera ciakwa ngakimuikaria riu ni undu ucio ria muico ari kwira atia nari kugira ho ona ari so open gutiri undu wa gwakwa ndanyitirwo ni mundu uguo ukanguonia haria arathiaga tondu ni andite ndari muru wa nyina no mwaru wa nyina omwe koguo gutire undu orono mwa gwakwa itoi asa ureke turikia atiriri kioneki giaku ona ko muri rugura wa channel wenda ukinya tumia aya uratongoria kure Kikuyu ate o mundu agena kaburi gake kairia kana kaburi kairia kana kagondu agia na kanyamu agia na kindu giake atekwihugura uguo na thutha cio ni undu umwe ati ni etereire undu uri ungi harietwo ni mutumia ungi akona kindu agacoka haha akaruta kindu eke ndware mutumia uria ngamunyitirire ona ni rucio ni ngoroka kunyitirirwo undu uri ungi micii yanyu mutigategemee na nyunjuri na nungugite uguo tondu nyunjuri kwina ugwati waya mokete ile tu aya mwaki na warumeri aituri tigari wera matuhikitie ciana nonga yuko maigira tha
Thank you mam, ndugakeria hau. Ndigũkeria. Ndugakerie tondu ni njui ona dinarikania na inyo ngwiciria no ngukimwita muno ngwiciria muthenya umwe wa Wednesday no tumwite mwena njenga twari uhoro wigi uguo murauga table banking. Atiriri Dorcas. Yes. Nyona ta ukunjetera uhikitwe na njenga. Twikira Nĩngũmwĩtĩra. itenge tuke na riri mundu ucio gukane ukumutwara kanitha-ini tondu riu ndi mutumia kaneho already ndire no kwina makandidate urarora uguo na ritho kona I'm ready to mingle na ndingithie nja wa kiugo kia Ngai koguo mundu uroka eharirie ku ni kumutwara kanitha ndi mutumia mwamure na still ne ngwenda gutuika kionereria gia atumia aria nini maratigwo tondu na nie ndi mutongoria wa group cia atumia kuria wina group cigana ndina group 5 and still kuri ona uturarira tondu athuri marakuwa muthenya njenga ni manyuire njohi ni manyitirwo ni marimu ino roneretwo lifestyle ni werakuwa andu muno na twina atumia nini muno maratigwo so what we do ni tugeragia ona kungira tukageria kumarehe na nie ona undu ringi hoya muno mamu afando nigetha ahote guthie mbathaga itho ahote guthie na mbere na ithue ni tondu ena wira munene muno o muthenya urathi ugakora ni gukuirwo o muthenya mutumia to ciatigirwo ciana nini still no tukwenda gukorwo na kindu twitaga counseling centers atumia aya nini nikio raigwa ni turahanya ni tondu angi mundu ani ararigwe kurora nako uguo ni turabatara mamu ona afando makiria ahote gukorwo ari na handu tungithiaga ni turageire na mutumia uratigirwo tukamutwara akaririo ona kuri ona horo ucio wa funding na nitukenetio muno ni table banking tugakenio ni uria tutwarite na njokerie Joseph ngatho hari ari tondu niwe mwarimu witu mena Steve na ni matutwarite wega oguo ri nie hakwa wona ndona mundu I'm very ready no amenye nie ndigithie nja wa kiugo kia Ngai ni tondu ndi mutumia no kende ciana ciaku ni ciana ciakwa ni cio na ndukuhikore mutumia wake asa nie ngwenda njetherwo muthuri kana nyone muthuri ukwirehe okia hiyo gwetherwo kana ona no ndugwithio na kuo kuria makiri meha ndiri tuthio muthi meha na nie uko mekuo muthi ni meha athiete kuo meha koguo ndora kimundu kiega ni ndirenda mundu na akorwe mundu wa Ngai mundu ebu yagikorwo onako ni murevi no ni ugwithambiria asa ndikwenda wira ucio ona ni ngikindora uguo njengari ndiri turigithe turona ndi muiritu mwaririe muno ni atumia aya uguo riu nani ngwenda kumarehera mundu koguo ndukwenda giconoko mamu anjiririe mundu ndaguthaga murango akiuma uguo mundu wononeka anyendere ciana anyende na still atumia aya no ngwenda kumuonia na inyuothe ni uhiki wakwa gakorwo wi munene muno thank you hari na riri kit mutaga kit mutundu ajira we nake hari miaka 20 nirio atigirwo na ciana 3 na hotete gukorwo akimarera na akauga ni grace ya Ngai mukinyitia akauga ati kuria muiga boni mena grupu macemanagia 20th every month na mamu agwicena ndufati kwaria no akauga ati macontributaga ciringi 1,000 o mweri na makahe members atatu na mamahe ya 12,000 riu ni mehereire kugura mburi na indo cia ici cia utensils riu marakorwo makiaria uhoro wigie gwaka nyumba iria iragwo riu hau niho marikitie ukinya kit ndacokia ngatho muthenya uria ndikihitukira hau ngeinuka njo ni ndimugeithia riu mam kioneki giaku kihoro wigie bengi na ndukana kia tutua directors tuna jaka ni mutwara na ithio muno kioneki hi tugithie gutiriha na muno mwihoko hari atumia aria mena thuri na ati na waria nao marikitie gutigwo ni atumia ni athuri ao ati kwina mwihoko muthenya wa rucio ndi kuri muturire thutha wa kaburi na ningenaga tondu hau tukinyite ri ni ndonire atumia mariraga kiriro kinene muno makianjiriria thabari ino na ni mahotete kurugama amwe ni aya na tondu o muthenya uguo ndoka aiga o muthenya ni gukuagwo ri nikio na ithuĩ kĩoneki kia muungano nĩ atiriri tugie na kundu turihotaga gukinyira atumia acio othe
maundu megutuma tukinyagire atumia acio othe nigetha utari uragia kirigiro gia gutura ri ona ungikorwo na indo cigana atia mundu ni acianangaga kana ikoro uguo wiroreire tondu meciria maku ti ta mari hau koguo kioneki giakwa ni atiriri ati atumia othe aria megutuika na aria meho andigwa ri maikare wega society itigage mathina maya ma kawaida mabe manine mabe mameherere nigetha mahote gutura wega mundu rucio rwake ni ciana ciake kundu cio mundu angigia nondu ugutuma athomithie ciana ciake ri ni ethondekera rucio rwake mutumia uria oigire ciana ciake ni njega muno ona ni no ngwenda kuga take ati ciana ciakwa ni njega muno ake ni naforo yake naforo na iretu akothe ni andu very supportive na ni andu maikarite na njire iria ngirwo mena miciao na muno ti gutonga ita kugia thayu kundu cio kurwa wana weraga guciarwo muthenya ungi we njiaritwo reke ngwire ni ndi cucu wa ciana ya wajane we muciara muno mama ni akire ngai kunjika maundu mega tondu nani atumia aya ni mahoyagira muno riu ingikiuga atiriri ngoro citu itwiraga atiriri angikorwo ni tuhotire gukuria ciringi 30 cigioka ri ni tukagia na bengi ya atumia na igetwo muungano wa Jane Bank bengi ngino ciuke na twirwo cia tondu wa na ithe father figure ndwai twikira hau ni mutigo rekegwire athuri matire hindi makaga twiga atiriri tukiambiriria ni tuhoyaga ngai athuri ria meho maturio muoyo nigetha tukonaga gutwara tariu ni raiguire atumia magituika ni matwaraga ciana ciao mathi makagimare kana magakirue niguo turayo twaragie uma tigutira niwe wa mutwara kuria mareka atia to ndari na muthuri no korwo ni hari muthuri wa itura wirutite ni ngurugama ni undu wa kana gaka kwi mama we wa kana koguo no twende kuhoya ngai ri aturi athuri othe aria meho riu nigetha tuonage kwa guthio na ithui gucaria andu mangirugama na ciana ti muno na ithui na riu twerekeire Nyeri na riu twerekeire Nyeri ni muthenya wa Sunday metagwo ban kwi andu metagwo ban mendagia jikokoa ona uri marugamite na ithui muno na riu Sunday ngari ciothe cirorete Sunday no ya mweri 23 na programu iturajia thaa 2:30 tugakorwo ithuothe kiharo kia Dedan Kimathi nikuo tutwaritwo ni kaunti iyo na tugatwarithia muthenya witu urike wega o thaa 8 tugakorwo tukiinuka ni muthenya wa Sunday koguo andu aria mareciria ati tutigathie kanitha tugakorwo na githomo kinene muno kia gucokeria ngai ngatho tondu wa riri mundu weciritie ni athira tondu muthuri ni athira ri akirugama uguo kuga ni uyu ri githe ti ngai woete na tondu ona baba wa bururi anakereretwo ni High Excellency Mama Ngina Kenyatta ngino kona ni atwiroragira muno na nginyona mutongoria wa bururi no ngimera ate ni ngimera atiriri ati maitu wa bururi uyu mukuru ri tondu turi na maitu munini riu ningi ri arerete ciana na thina na ni atwikaga kionereria kuri ithui tondu tigani andu monaga mutumia kurugamia na mucii mwana uyu wake watwikire president ri atigitwo na miaka igana eka mwana kanini muno ni tuonagio mbica na mutumia ucio kirugama na family yake na akimirera ni turona riu ati twina mutongoria urahota gutongoria bururi munene u na maundu manene u ndukimure ni mugakora riu tugukimura atiriri maitu twikuria Nyeri Dedan Kimathi Dedan Kimathi ungioka tukorwo nae ni tugakena muno atumia ni makwendete ona ke mutongoria wa bururi ri ndakirio mwana witu na munini wake ni githe ti ciana cia ndigwa matiuke na matunyite mbaru turugame wega undu uri ungiri arutani itu ndiritu ri tugitiriha ri mathiaga kuona tariu maima mathie Nyeri ri Nyeri twimakirie ma groove 8 mathiaga kiumia kigima madirakwiraga kari karia mathia nako ni karangaukanire karathirira njira hangioneka mundu ni yahe ngari ya guthia gucerera atumia aya ri ni tungigikena muno ta organization ona ko no thirikari ikiyuirie ngari nako imwe ni twacokia muno ngatho tutinarikene nju tukumwita hindi ingi ni kwaria maundu ma magweta ma table banking no horo wa kujurithia megwari atumia ni marikitie gukira kuguranira indo cia nyumba no horo wa mburi na ki no horo wa gwakanira nginya manyumba twacokia ngatho muno mam Janet Wanjikujuroge wacoka kula Kikuyu tugeithanirie muno maitu na ningi Dorcas Wairimo Maina kuma kuria Mukuyu uthiugaithie muno kwayo ya thuri mainaga tukena muno PCA na tukuhoere ngai akuhe muna akuhe mundu akurihirie miaka kindu na kingi na ningi mbathaga itho gitongoria muungano wa Jane tucokie muno ma twamutuma wira mwega wathie ni nju tukiuga thirikari mukirikane kwina atumia taya
na ukemenya atumia ndigwa nimagire gukorwo makigirio maithori ni tukorwo twina hwaini thiini wa tabarira ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa riu giki kiuma Kimuri ino itagwo university kuguo menyo ma university ndorero ringi ria kera thiini wa radio ya Inoro mugina muthenya mwega tucemanie o ha rucio tabarira ya Kimuri kuma thaa 3 nginya 5 cia rucini.